amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo. Tũkwenda inyuĩ andũ Inooro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu. Inooro TV titagũkũ kumagwo. Ya ikereka rito rĩa keri kenyongerere kaũndũ kamwe kero na nĩ heanaga constituency ĩmwe tondũ andũ othe nĩ njũyaine nao mũndũ ũrĩa wathurirwo mbunge atũmĩrire mirioni 8 ajara hau nĩ wakinyirie gũtara kĩnjara nĩ kũgũrũka 80 ũrĩa namba igĩrĩ atũmĩrĩte 50 ndaugo horo wa mirioni wa gatatũ rĩ ndienda gũtara others kuri ule tumera rofa au 10 atumerire 30 haya tuciarithanie na riri ati ndaigua gitikira kiritu muno gya gwethane kia MCA gucoke uke kuri MP icingi ati tutani ati no nyume gukuro uguo na thie kuria gwa itoro ale njuge ni ndenda gutuka senator no kemero na iguru akeria andi mangegumiria ati na thuro kana ite cia county niki giatuma gite giki kia MCA kigia goro atugatumira milioni 10 ni ndio murehagwo mbeca cigana na MP ati mundu agatumira milioni ndoragia mundu ukarura 80 niguo niguo akinjira ndungimenya we agijire ndingihota kumenya riu ri integrity mwena uyu maundu maria ndimutarire mothe na kashi ati no nginya uri tumira coin ati ici watu hendio horo no nginya uri kunyira andu kero urenda kiti gia Senate why ume MCA uthiuka rugama kiti gia Senate na no akigwa rume maratumira indo ta ici na ndio kana we na cio korwo ino ni gaka ni kia MP yetiko ku multiply by 5 ici ni milioni hakuya magana mana cia kiti gia Senate milioni no menyeti ithano ni ta ithatha tutokina ngufu ina wodi nyanya ndugitumira ona tumira 30 milioni igana taria 20 etiuka guko toikere ujiraga mane fani ka titakwata mane market tuthio tu twetiga ukihuru tulie rimwe utongoria leadership passion ya gutongoria ni koragwo igitindikite mundu agathi to those extents no that has happened ni njiguite andu makiuga na andu mundu akandarira ginya mbeca iria anahuthira. I want to give a case example yakwa getha gite kia MCA kana getha gite kia Kanjura 2007 oba cukuru ho riu hindi yo ri it was very difficult tondu na tutiacidirwo muno twacidirwo actually imagine ya ni ndaina kia makia agano mundu ria wajidira na kia magia PNU ajidira kura 11 agano kire gya kanitha kiari kia Mwaure niwe wari mutongoria witu so that particular time ndakoretwo ndarikia form 4 uguo ngiandikwo warimu gacukuru kari hau gicagi kuria Orkarau we wa body wa PTA kwandikwo untrained teacher a private school untrained teacher in a private school na kiria ndari na kio no mbeca cia gukorwo ati no hote gukuo ni nduthi na ndimekire maguta kana ndihe mwene nduthi andu kuria ndirathi waigua speaker agikwira no nginya ukorwo wina kanyamuri kanyamuti ati hindi yo ni kanyamu kanene times no mobility no nginya ukorwo winayo kana ni ya gaithikiri kana ngina ni ya nduthi no nginya ukorwo winayo gaithikiri either gakorwo ni gaku kana ni kene getagwo gaikia kana gaikia no nginya ukorwo winako na ni ndahotire guthiururuka wodi yo hindi yo ndarugama gundu ta ugicungo na ngikihota kuheo kura na njira nene muno niki gatumire heo kura no wathurirwo ndiathurirwo no ndaheirwo kura nyingi muno na margin iria ndatindwo ya kura 11 ni Mwangi wa Nyaga the current majority leader wa county assembly ya Nyandarua kiria kiandeithirie muno hindi on communication kura ici na no igwatire kindu gitagwo communication igwatire maundu metagwo resilience emotional intelligence accountability at that particular moment utari na kindu ungihota ati no wathi harambe no waheana ri you become an option iriku gatagati kandu aria mari kuo ri we ugitua kuhoya kura muhoere waku ni uriku na ni hari tofauti kwenda kugweta haha ya mutongoria we gitiini akihoya kura ria keri kana ria gatatu na mutongoria utari gitiini akihoya kura ria mbere nigetha he uria we gitiini ri akihoya ria keri kana ria gatatu ri ta riu ni ngihoya ria keri DMC ndathurwo ri ria keri kiria nie nderagira andu kana kiria giatumire thurwo ria keri ni wira uria wa ndarutire gatagatika riria ndathurwo ria mbere kana miaka iyo koguo ndungithurwo ria keri
na kwiranira once again na no waheo no nginya ukorwo andu magiguthura kiria maroraga niwe ni wera ugithura uria mbere ri niki kiroragwo ni kioneki giaku na uria urahota kwendia kioneki giaku na availability yaku kuri andu na nikio twagweta hari gite kia MCA gite kia MCA ni gite very very competitive tondu ukoraga MCA urathiuruka mucii kwa mucii no nginya uthio kahoe kura in each and every village na waga guthie no mekumenya ndunathie ngani yarari guku we ndunoka ngani yarari guku we ndunathie and they know and they will tell you nikio gukora MCA ni arabatara gukorwo ni athurimagwo muno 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 ni andu a matura na kaundu kau ka empathy andu ni makaroraga muno mundu uyu ni ararugamire na ithue na ni arokaga ona atari kindu ni arokaga na ni aranyitanagira na ithue mundu reke tumuthure ugakora maundu macio mothe ona andu magithurana ni maroraga na hindi iyo mundu arathurwo na tari ugioka gwika githurano kia mundu gwitwo MP kana MCA mbeca icio ikihuthirwo ni kuraringana we ure package atia tondu ni ona ngioka ri guthurwo ria no ria kuria mbere riu ni rojetereire riu ndiathuri riu riri ria 2013 ri rura ni moy we mwarimu ni maroka na gaikia one riu ria 2017 ndwamenya riu ndagwa 2007 ri ngioka thukuru na Nairobi guthoma college university tondu nona haria twakorwo twarikia form 4 riu ngioka ndagwa ngigithoma miaka no 5 yathira 2013 ngithiru kurugama ngithurwo riu hindi iyo dirikanaga wega muno akorwo ndahuthirire mbeca nyingi na ntwekire mathabu macio ndahuthirie 70,000 ande ari horo wama na andu agati muri moy ona waiganjo ni oy no 70,000 ri akiri mbeca no graduate da graduate ri mwaka ucio kiria November 2013 ureka campaign ugithomaga ndakaga campaign githomaga actually ndathiaga weekend icio no ngacia help watumerire ona ndia cia help ni cia waiganjo nio maheaga aya makanjikiria ciringi 500 ma tigiti ndaigiraga matatu hangathi gicagi ngeka campaign weekend ngacoka mande cukuru that's what I used to do na campaign no ndamekire muno intensively na ndathiaga na nduthi kana baithikire ni kuraringana na kabagi karia ndagikiraga rigu haha thutha kabagi kau haria ngonde gacuritie nyumba ni cia kuria muheshimiwa ugakuwa ngakua thufuro hatiri undu ungi kabagi kau haria ndagacuritie nyumba ndokira uguo ndatwika MCA the first thing ndonaga ni kabagi kau gakandirikania maundu maingi muno waiganjo no akwire I was the best performing MCA mbehede ya yothe ndari MCA miaka 10 tondu ni ndaririkanaga andu aya magithura ndiari onake kugo no nginya marutire wira pio na no akwire gatimo yatongoririe miaka 10 jume hau njuke njuge atiriri mahinda maria uwe mutongoria ukugia na platform ya gutongoria andu tariu no oria kiuria kia ndeto ya mathiko nie miaka yako 10 yothe rira ndari nginya umuthi ndire na giti ni ndithia mathiko na ndathi mathiko he mathiko ndirathiete ma muthuri murata wakwa urakuire surveyor may he rest well na I had to speak I only give my condolences nginya andu makarigwa atiriri kikero ithe ndenda senator kikero kai kurathia atia ndanauga andu ni marenda uge no ni ri ni gukora kuri ateti na ni megukwira mundu ahoraga thimu ku kwina mathiko kwina maombolesi niko kwina mathiko ku kuri atongoria mahoraga kuhara kuria kana kwi mathiko nigetha mundu athie agie na platform ya kuendia and that is what leaders are doing today na washira ni gukwira the truth not tikomagwetania but in me personally I'm not a believer of that miaka yakwa 10 I never use that platform eke gutindika hanini otugethiaga no ru nwe hariirie senate ugithie senate de nwe hariirie indo ndina mbeca cia maguta undu ucio niguo wa bata muno ukorwo ina mbeca cia maguta ma ngari na mutemo igo na ngari ni ndi indo icio igire maguta marokana na ngari indo icio nicio cia bata muno hari mundu agietha giti koguo mobility bata ni gukinya kuri andu ari ati andu wamenya hari handu hari na mucemanio wa atumia itura ati ni ukuhota gukinya nyume kundu gwitao Karangatha guku Kinangofu kana thie kundu gwitao Shamata kuria Karamtoni Nyandarua tanjira atiriri ni undu andu aria tauta macere ni nda kurugama na guku gitoho mase
riu no oragio ka we na muhiki ka we na no amonagia girlfriend no na mutumia 2017 diari ona 2013 diari na magiguthura in fact mathurire maugire mekwenda kau kawa boy tondu majira kawa boy na makuragia ka ni ule mutumia ine majuragia na ni mamenyaga ana maugire in fact atumia nio mamucangagira mbeca wa gukorwo ni marotaga ukikia aria no ya keri majiriria atiriri na riu 2017 magikinjira atiriri no riu tutiguthura ria keri tondu riu ni wagire gukorwo wina mundu rakurugira nikio ndekire hiki 2017 no kuikira wodi ndekire actually ndawikire kinganga-ini kiharo Nyandarua Institute nikundekire hiki na kana muherithagio muno. That's why I did it in open. The accountability. The accountability. Yo yo tukwaragiria horo wa 2022 niguthie kuri wakiri 2022 tondu keka tureka maundu maya ri niguo we urarota kwenda kurugama ri umenya maundu maya no ri 2020 no ri rugama ringi 2022 dia kirugama OMCA sorry 2022 dinarugama actually gutirigite ndirarugama kugutu ndani fedi I opted not to vie ugithie maundu-ini ma githie maundu uyu ni egukwira okay bare ria twari assembly yo ni andurire muno twaruire miaka 5 na kimemia na ndegwa bungeo ni ona I hated politics in a very big way twathekaga muno in fact the professor tugatirire na mahadire chi twatiti muranire nie nini ndari gitugi kia ndegwa wa home bungeo na ndake mudifendie ndaka impeach ndi kibemia I tried my best okay yes. Ati wakiri nona maundu ma turenda kwira muingire ona guo utuke accountable sure otogu na umurero atirere wakiri mutige kunegena mukiuga muri thi wa mbere ati mumenye no igua ureuga ati arikia de mugima guku akiona ndona tongituika mai sana it's true gucianga de mundu na miaka mingi Kenya ona taituika thoguo akiri guo kuri riu kwa jo ni mai sana atirere wakiri na nyumurero atirere uguo muratinda mugikugira thuri na atumia mukiuga muri thi mwetha kiama kianyu tondu no nginyagia muguikara kuringana na ciama cia andu aria mena ciama akorwo mutire mumenye no nginya mu behave tu murugamia president wanyu kamukire wakiri hari maundu ma utindaga ugitwira integrity na ndu mugietha mundu ukihana uguo ndirito ningwirite kaingi haha na ngera muingi wega haha uhoro uyu ti ati ni hindi wambia na nduguthira na ithurano kana na mbeũ njithi kurugama mbere ona no nyende andu a bururi uyu mabe marutire mbeũ njithi ya bururi uyu ngofia tondu for a very long time mbeũ njithi ikoretwo ikihuthika ni siasa-ini kahuthirwo ni ciama kahuthirwo ni itonga guthi kurumana na kurua but 2024 hindi ria twathire farafara ri na we ni uyu guo ri tuma haha ndathiaga barabara ri na no ajuragia no uratuhe kana no uratuhe kindu ri gakwaya gutire twatiganaga noyo akaiga macities tondu ramura akaumira bara ati ndathie kuririka ngamuria wakiri na ndiroria ndikinya kuria ikuru ndokore ini uria tugeire ona baikira tutecoka we etagwo passion na tete ni gya kuria Italy tondu ndamiga hau no ndathie kunyitana na ndo alikare yakwa na Kenyans tondu ona hinde twakoragwo barabara I can tell you to genzi kana millennials mari barabara kwa na nginya ndo angi aciara itu na matwiraga inyuthie and why were we on the road na niki kiato mabe ujithi ikoro iri so interested na wathani ni tondu ithue na negurite maita maige a million times ithu tikiama tukoragwo na bata nakio ti wathani tukoragwo na bata nakio ona to nginya tumenye no wathurwo president kana deputy wake kana senator kana MCA ithu kindu tukwenda no good governance na hindi twacirire haha na tugitariria eroreri good governance ni kuga atia na ungikorwo na bururi uratongorio ni atongoria mararumira kindu kiugitwo good governance na good governance ni broad tondu ina maundu mau mothe integrity ina honesty ina resilience ina maundu mau mothe ginya maundu ma empowerment so if you have mundu uratongoria bururi kana county kana constituency kana ward na good governance ona ndirido iro uko kimenya ritwa riake
tondu thibitari ni kuruta wira wathi uguthi uthondekwo ukore na simukenu ndaigeirwo mushara wa mieri 3 ina ukora na simukenu karutire wira athi uthi haria uheo tutawa twaku wathi kuriha na sha irute wira na ihenya muno ga system ni kathi wega tondu gatiyeirwo mbeca cia kiria cia system dawa gutire dagitari ukugeti agatwara private hospital yake na gitumi niki good governance day to debagia tu ati oguo mutongoria niwe urehaga good governance ginya institutions ine oguo igwire speaker akiwa horo wa institutional guthodeka good institutions it is because an institution it can only be as good as the people who are there no anyita na nikio be ujithio na ya umirari tuthure mundu munini kana tuthure mundu mukuru it does not matter kiria kira mata no kimwe tu mundu ucio ni mundu mwega mundu ucio ni mundu ungihota gutwara watho wina maguru mundu ucio ni mundu ungihota kuhakikisha besha korwo ni cia dawa cirathi kugura dawa mundu ucio ni mundu ungihota kuhakikisha besha cia korwo ni maramu turekererwo ri ndakurehe thumu andu ha maramu akurehe maramu njega mundu ucio ni mundu urahota kuramata besha no tonga wa muingi wega therefore party or not hari nie na hari be ujithi ugu na tureige it is neither here nor there it is neither here nor there litware president kana ne Kamau kana Kipchirchir kana ngania ithu ku tutire ithu turi guku kwa good governance akekegori wakiri it matters ukorwo ni andu mutetekanetie nao na no meire feiniri mwe limited hari itua you know why tonjugwa tamuragira hau tondu nguragia tere okay mutigicokaniririe mutikigie na kiama kianyu mutigie the candidate mweka no kauga ati acha ithu tio no horo twenda good governance ruga kuria ati okay good governance ri itwa ndwaya ati adwale taru reke ngori you think we are surprised no ga call president raisi ati uga tiriri kwena ngai ni akaruta Museveni okay itwa ndwaya turona na maita maingĩ ona gukerwo ati makia kwivanga no makahotwo itwa ndu mararia guku riu bara yanyu irakioneka tetari na umithio tondu mutiratwe an alternative muroiga atiriri mugutonyo bathi-ini cia andu ayothe mutumia umwe na arume yake na andu acio ri mena miaka 50 kitu 60 70 80 atiru ku no ku murehiga ati ni muguthie kurehe reforms thini wa ciama cia wakiri dirito bara ri ona hindi iria kwari na bara ya secondary liberation ri bara ndugimirwa no mihote no tukumwe andu aya makoretwo wathani-ini na makoretwo mari ministers na MPs na kiria giothe bururi-ini uyu makiria ma miaka 30 komena indo bena besha no ndienda kuga ni besha na ndirenda kuga atiriri ti ati ithui when we were coming kana ndirenda tukire town ino tukire ni undu wa maundu meri ndirenda twarehire murugano guku na entire na ni dirikanagia andu kaingi nigetha matikanariganirwo every year finance bill eno yaturutire nyumba yaturutire laptop ini turaga laptop twetagwo andu iPhone na kile na laptop na KFC na noguo twakiuma murundo ni ugithi kuria na nocio twakiriaga riu ri tumire ni undu wa finance bill no tuma ni undu wa finance bill ri tukiria rais aga bururi uyu ni ukoragwo na thina muingi muno tondu riri abunge metirwo kiroko tene muno haha kianda metwo ri thutha wa ithaa rimwe ni mahetwo instructions na magithii na makehetũkia nyamu tukiona ati koguo na mutiuma mututhikiririe na ni muratwikithirie public participation mutiuma mututhikiririe so if you diagnose that problem hiyo most of us turn ile problem hiyo ya tukire ya leadership na ya governance todo aya the executive ni anyitana na legislature no gitumi kiria gigutuma tutigakorwo na president candidate ni kimwe ndiritu umenye beo jetheri wena kido gitwa mobility yo iriro ha do you know how much it takes kurugama gite gya president billion ithano ona tigukiruria kuruga matu
wa mbere nomination Awacho tegwa ati cia kurikia kwaje. Na ti ati rĩngĩ tũtirĩ na mbeũ njĩthĩ mangĩka ũguo tũrĩ nayo no rĩrĩ aya marũgamĩte rĩ ta ithe ndiakwĩra niĩ gwĩ kĩama niĩ ndĩreciria nyingĩre o ũguo reason nĩ ndĩrarorire wathani ũrĩa wĩ kĩama-inĩ kĩrĩkũ wĩ kĩama-inĩ kĩu Ndwĩtwĩra nĩ ndarora wathani ũrĩa wĩ kĩama kĩu rĩ no ti kuga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio angĩthiĩ athura atuĩke atĩ nĩ agatuĩka president kana nĩ akarũgama atuĩke president kana nĩ akadefend gĩtĩ gĩake rĩ atĩ no nginya ndĩmũthure tondũ wa kĩama kwa habari yako to nginya atĩ tondũ ndĩ wa kĩama gĩaku ngũthure hiyo ni kwa habari yako and that is uguo niguo wanjikagĩrwo kũmenya no ndiri ndikutaragiria maundu ma ugona ta matari kũrua tondu ri nĩ mũrega gũcokia ciũria cia kwa biũ one karega kĩama two mũkago mũtĩra president yokadi nikitu ho akiruga atĩrĩrĩ nĩ atonya kĩama nĩ tũraci na ugatĩrĩ na to nginya ngũthure we nĩ tũracirĩte nawe ũhoro wa independent candidates na andũ arĩa me ciama-inĩ tũracirĩire haha is a possibility na ndĩrauga atĩrĩrĩ this time and you mark my words tondũ thabarĩ ndaihu yanjagio na ikinya rĩrĩ rĩmwe Melino ĩratirũka in 2027 the number of independent candidates nĩ makorwo mongererekete and in 2027 the number of political parties gũkũ ũguo arĩa magakorwo maingĩre na ciama nyingĩ nĩ magakorwo marĩ different and the reason nĩ maciaro ma mũrũrũngano wa 2024 kaũndũ kau ka yuthi wa ihũra no nyende kuukia ndagĩka ĩmwe ũngĩnjĩtĩkĩria no nyende kuuga atĩrĩrĩ ũngĩrora the current na gũtwara na statistics tondũ numbers na facts gũtirĩ ũndũ ũngĩka nacio nĩguo kũhana ũngĩrora currently Kenyan setup tũrĩ andũ million 55 as per population census area ya 2019 all there about 75% ya andũ acio rĩ they are youth they are below 35 years 75% ũngĩrora university citũ rĩ excluding university ya Kimuri tondũ ino tũgĩthomaga maũndũ mangĩ rĩ she producaga 1.2 million graduates per year icio nĩ nginya colleges nginya kĩ ũngĩrora ciana iria na these are statistics ũngĩrora ciana iria so bagwo rĩ in white collar job which is neo dream ya mwana wothe rĩ nĩ 100,000 koguo milioni 1 na 100,000 rĩ matigagwo gũkũ floating na andũ acio menye nĩ athomo ihũra andũ acio nĩ athomo haya koguo rĩ kĩrĩa kĩrahanĩkire last year rĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũtũ surprise in the next 10 years tũgũkorwo na ciana milioni 11 she graduated athomu matarĩ na wĩra no nyende he kaũndũ wambĩrĩirie na kũria wa ihũra no rĩraga andũ aya tondũ ngĩrĩ o mũkindĩrĩku na niĩ kwĩ Gen Z tondũ ndĩkĩrĩ mirinia na no wega ngiuge kaũndũ kamwe twĩrĩ wa mbere nyambe njuge atĩrĩrĩ formation o yothe nigetha ĩtuĩke strong there must be a leader concept ya Gen Z that we are leaderless and we are key it is a wrong concept no nyende rĩrĩ macoke drawing board yao na gwendo benchmark na nginya mabũrũri marĩa manene ona reke tũthiĩ America ĩngĩenda gũtoria bũrũri rĩ kakuoya ka ũiro kayo kana kĩĩkaga atĩa toni ũrĩa rekire na Manduro na ũrĩa rekire na Saddam na ũrĩa rekire na Khamenei na ũrĩa rekire na Pansiaria goria wa ukira America ria ba ku disable the leadership so the moment the leadership is disabled andũ mabaga gũtebeba ona ndũgathi kũraihu coka Kenya Mheshimiwa Raila Odinga rohuru kohoro niki kirahanika ODM-inĩ because the leader has exited. Koguo a leader is very important. Ni very very important. Na kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ kũhanĩka nĩ gũkoragwo competition in leadership. Mũndũ wothe arauga nĩ niĩ ndathikĩrĩria Sifuna na Babu makiwa we don't have any rivalry who is going to be the leader of the new formation kaũndũ ta kau. Gen Z aya mangĩikara na maiguithanie rĩ and they have a common leader. A common leader. That leader would mature to be a principal. Guikara in a negotiation table. Na kuhota ku negotiate na athuri aya turauga matuire ho ri. And I agree by the way with you Ihura. We should not be surprised at no gutuika president. O aria matuire marugamaga kuma nie ngiuhiga njuyo Raila Odinga o acio the same faction. Koguo ri no nyende kwira ciana citu our youths. It is important. Tutigimu dictator no kana no. But at least have a leader. Have a common leader na leader ucio ri tondu statistics icio turarora ri they are worrying. Bururi uyu hari ororete ri angikorwo miaka ingi 10 tugukorwo na ciana milioni 11 itari wira ri mundu muthomu utari wira ni dangerous muno na hihi ni tuge ringi thirikari iria twi nayo kana iria tugukorwo nayo kana iria twari nayo ri
tutiraigua plan on emwe ya ciana ici ukirora vision 2030 Waihura ya Kibaki aroraga maundu na concept ya industrialization uria gugakorwo kwi very much industrialized nona ungithie mabũrũri manja gutire mwana utarokaga handu mabagia gwiciria njirega guthie seminar emwe bũrũri fulani uria ma deliberataga ati ciana iria igaciarwo miaka 5 ri cingigathondekerwo industry no marari hora ciana itari njiare tondu iria iraciarire ri ni bangire koguo thabari ndaihu tambagia kinya no Gen Z reke tugie na mutongoria na otogu auga otoria ukorirwo wa gweta ni ati pira ciari ithatu thiini wa vision 2030 ya Kibaki yari economic social and political maundu macio na uthina ni ati utimenya kana vision 2030 iri oho negere wikiri kwa Africa vision 2063 na by the way ri Africa kwa tuika by 2050 twako twina andu bilioni igiri turi itwikire-ini wa Africa tukwamba guikiria na tugicokeria no tukurania kiuria atiriri kaundu president augaga ati hawa watu tawashinda asubuhi na mapema na milioni hindira twari ndajenga na guku micemanio ya Azimio ri president aragia kaundu kau hawa ada plan hawa ithuĩ tukuranagia na njenga atiriri muthuru na amenya giti kina uhuru president na jeshi thaki andu magicoka bakienjo nigatwa mucie kuna undu munene ugekeka aikora wakiri moiga matire na mutongoria ri magutonyocia macia andu aya ri ni atia munene nigatuma andu mecia titiragithurano kira kiroka takiri no undu munene gigeka hihi wa gukorwo hi kindu kira kia bata ubati wa korwo inakio ni mubunge uri ugathura thiini wa bunge iria twerekeire wa gukorwo tu wa gukorwo ati ni governor ucio waku wa gukorwo ati ni MCA ucio waku urathura ati mundu ungihota guteithia he mundu anjira nguria ati MCA athurwo ri amba guthama itura wakwa athuritwo Nyandarua agathamira Naikuru wakwa athomera Naikuru agathamira mwenda uyu kai mugithinagia andu aya ati derwo MCA mahingure wabici handu hakumarokagira kwao micii niguo ndamwaririria ati MCA mukarekaga mutumia no makamwira kamuthenya kamwe muhe muthenya twa mandiri mugathia wabici hau etiguo niguo matiga guthama matura tondu ni marokeire muno rucini twamba tuikirie tugicokeria kahinda atari haraya wakirika Kiuria ni atiriri uria tubataire gukorwo tukiria wa guthie thibitari kuremwo ni gwika undu eniwe mwiroreri ati guku mucii uyu oro muthenya ni cigamaine na ugima mwega wa mwiri ni atuteithetie muno na horo wa githomo kiu tani ndai na thina ucio wa cukari igikuhe muonere oro ndumwe hihi taringi na ndurumeni tofauti igemaine na ugima mwega waku wa mwiri bongerakara wadika atubara kuri ngoro urana ihenya ugerera blood pressure kurehagira ataramu na arigitani ngurani njira iria njega ya kurigita ni guthinja na kuruta fibroid igego ria inaina ti kuga rirutwo reke tucokerere irio citu cia kiemerera ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika Haya, leo tuna mugunda mwero Green Nut Gardens Phase 5 Matu. Mugunda uyo turakwenderia ngiri magana meri cash na ngiri magana meri ma 50 installment deposit na ngiri 50 balance ukarehana mwaka. Wira witu munene twigire ni kuruta andu ukombori-ini tukamatua komborithania na broti citu ciothe ikoragwo na ready title deed. Mugunda uyu haku muno na farana ni mugunda ungigura na rucio roke gwaka. Mr. Jenga, mugunda uyu ri wena title Oproti na title Oproti na title Oproti na title Hore Dimo 0798 555 444 Nekewa taraire Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Na ngĩkorwo we nĩ ũkwenda gũikara hakuhĩ nani no nginya ũtigane na maũndũ maku. Safi anyitĩrĩire mũtũrĩre wake. No nginya ithuĩ tũhotane. Nĩkĩĩ gĩtũmire we ũke na tukutuku? Nitiam arang'ang'ana gũkinya ho. Niĩ njĩtagwo Nitiam Dalmia na no njĩke ũrĩa wothe ngwenda. Nĩkĩ ndĩreka haha ũrĩa ndĩrakuona nĩ ũgũithĩtio Madaraka. Na ũgwecenjia kũragia moritũ mangĩ. Ũmenye mĩrango ya nyũmba ĩno nĩ mĩhinge.
muinge tondu wa kukinya tene urenda guthie kuu gaconorithio ndeketie kumenya thutha wa gicanjama kia umuthi gutire gutugerio ritugagirio ndingikiriria kuona hindi ria Safi araikarania na muthuri ucio tondu we ari wakwa Inooro TV muciĩ wa thinema mwaki kuria o rugano rukoigaga na thuti ene tugicokeria ikereka ritu ria moico wakiri kora twika atiriri mwaga kwibanga mutiga kwa na impact tereke gwere kaundu kamwe ndio kaundu tenda out no let me tell you I carried from where speaker arekireria ithuire tabe ujethiri na youth all over the world no mutongoria mukigu ungika mathafu ma utongoria wake agigwika mathafu ma mbe ujithi ucio ni number 1 3/4 ya kura ile igaikio 2027 cigaikio nima mwena cio igaikio ni mbe ujithi mwena kura twina kura na ti nini no ona kuikorwo kuri ari matako na kura ri the number of the registered voters I want to tell you majority will be by the young people among the registered voters leure tondu tutikire na mutongoria ri ni responsibility yare all the mararugama you bring uturehere scorecard yaku kana manifesto yaku okio twire atiriri inywe ni demwe okay na inywe ngumwikiro na then tukorore tuguthurime tukuhekana tukuime no ni tumerite kaingi na kaingi natwanyire Jubilee gudero ni wakwira hau ndatikirwa ati na gituninga tonya kima kia Jubilee tondu anake nio maratha na kou ati kwina ndani mwaki niwe no let me tell you without hypocrisy we joined that party consciously todo agitumike mwe todo hidiria mwareherwo proposal mwareherwo atiriri ukaihaha ino ni proposal antuko munengera uhoro uyu maundu maya na maya maundu mau mugaga ri na kuu ri muge mwikira handu hariku nyita igari na ngwiciria ene wiri ona kujoini kiama Jubilee no ona ti ona ngiri joini ODM ona ngijoini ODM kana DCP no to ni mwaheo ni mwaheo wapi riu ndenda gukwira kiria giratumire tuingire na njira nene guo rero nyita imachafi iyo ngari ithe mutiugaga uria ngari yagire gutwarwo iyo ngari kurai inyua koro mwenda kumitwara demu mwenda kumitwara highway gari iyo yani no oyai na nigetha muikare yenekia mana no of course ru tondu riri kanyamurutirie of course you will need mobility yes but therefore ideas icio mwena ciore ona ithuire ugo that is what we want for the country koguo nyitai no jugi atiriri ni wega otoguo Jubilee rakotire young people let other parties also mathie kuri be ujithina na mamenengere agenda yao mamire atiriri na rikoro muoka haha you know be ujithi guku ni kuo mucikwa ici maciothe mumete court them na mokari mumathikiririe na mumahe ite na mumahe positions nigetha ri tondu ndirenda gwiciria atongoria aige bururi ati matire na wendi wa bururi most of the leaders are utayari matirarugama for self interest ni wendi wake wa bururi atirire athuri nituranirie kiuria president ahotania na kura ngiri 200 araki mai na 6.9 no wona ti hohorore kero nete ando milioni 8 turuma 4 by the way kana next time to daigwata wenda ko challenge ri ne gutia demographics yes no we can get no shiro uturore demographics cia ri registered voters cia voters niguo tukoro tukimenya
tokona ndo baruga youth ndoya kura in fact ongerora nyamu cia IBC kuma mahingura voter registration youth aria moete ri it's a very low number marareka kuregister ona ndigucho na tukinyete ginya kura kuma marareka kuregister ndigucho na no urore ona ndigucho makinyete milioni 1 iri gutupiga tene guko kwena ine second can change no ri tawala ri kiero 8.4 million people matumedi nikianererwo tuna candidates mwena oyo ndabiore sara mwena oyo na itinga mwena oyo ngi no andu milioni 8 turuma 4 matiaumirire kwa mauga ne beho jete kwage makauga atiriri mara andu aya ari makatweka inspired mama ara gere no kanwa no gwakinya ni gwikia kura tutirumagera tondu ngijira 8.4 tondu korwo president athuragwo na andu aria matanaumira onu ogia kihotanire tondu 8.4 million ri ikirite ici ciari 6.9 na 7.1 ni kura nyingi cigithia andu matinda makiuga togwa akiri ndau ni uturana guranga mwe atiriri ni ndiona ta kuga mwe tari undu wa bata tondu riri ici 8.4 ri ciagire kumira niki gwikia kura na niki gatuma andu meci atiriri 2022 ri mateumirire niki utuma mecirie ati andu makaumira 2027 8.4 million mataumirire wabere ona na university ino university na vice chancellor ni uria kiuria kiega muno ungegeria kurora tariu even going by regions tondu pattern ndienda gutuika in any way ethnical no ungegeria kurora uria muikiria wa kura ukoragwo Kenya ri ukoragwo na no flag bearer wa giti ya president thiini wa bururi wa Kenya kuma region ino na kuma region ino and that ungirora kuma history kuma tene kuma hindi ya Moi guka hindi ya Kibaki ginya riu githurano giki turekire 2022 ni ukuona voting mobilization ni thiete ikireducaga and there is also a possibility ginya rita riri ithiethe muno makiria tariu Nyandarua ungigeria kurora percentage iria irekire githurano giki kirathirire irari quite low tondu yari 71%. The highest it was yari re-election ya Uhuru githurano kiria giakanjirwo we turn out ito yari 94%. Tondu twena presidential candidate twena presidential candidate ndio ni hora arakuga ndauga hau tondu region ino itu ri ya Nyandarua kana ya Murima kana ya Mount Kenya ri ni twena presidential candidate na githurano kiu andu ni maumirire muno githurano kiria twari close to that na tumirire 87% kiari gia Kibaki agithurwo ria keri kiria kena post election violence na ali presidential candidate na ali presidential candidate wa gucoka riake ria keri koguo andu aguku gwito nio makoretwo onongirora hari 8.4 ya aria mataumirire ugukora the lowest percentage aria mataumirire ti andu Mount Kenya andu Mount Kenya nio makoretwo magitongoria but this time around marari na running mate in the name ya the wa Munyoro who now hidio totia ina presidential candidate ari wa Rift Valley na hidio nake still andu Mount Kenya no mamuthuraga tondu ngiririkana gatagati ka krama ya Uhuru na krama ya Ruto hidio ma pathways ri no menda guthura no matai na presidential candidate mari na vice president kana mine na deputy president ri voter turnout iko 71% igicoka thi muno makiria so this one ino eroka ri ni ugukora guko gwitu muno makiria once again andu aingi ndirageragia kurora ngona actually by my own arithmetic ndirageragia kurora ngona most likely tukaumira 67%. Going by that trend na going by what andu ndathikiriria makiuga no rende amathikiria kuria mashinani andu 8.4 mararega uthura na thiini wa bururi wa Kenya ri in one way or another ni participate thiini wa githurano matekumenya tondu mundu uria mangiendire guthura koro ni mathire guthura na mauge ndageria kurora gatagati ka andu acio ri ni ndirona ngania niwe wagirire no ndiguthi guthurana tondu kwa kumbira no guthurana tondu mahitia maria weka makwa na ndironire ginya mawakiri makiuga muthenya ungi he wakiri murata wake wetagwa Home Thuku arageragia gwika analysis ya githurano giki kirekiro kia Rose of Kenya gatagati kama ma registered lawyers ndiuga na mari ngiri nyanya gara magana maigana as against aria maumirire riu akiuria atiri agikorwo mawakiri ni marega guthi guthura leaders auri aria maumira ni anini muno ri what about the general election rugamira atiriri ore ndona wakiri
twako tuirio ro andu ino na university by as of 8th October 2025 status update ya continuous voter registration new registered voters mari ngiri 20 yes you are ngiri maratumakia ura maumirite 20 toga by October of course kukena registration ya higuru November December adama transfer ile mari ngiri 3 so those were already registered already those were registered na do update ya 61 now heka undu muthuri uyu agweta na no kundenda guikia tondu njui aikono akienda giti na kaundu kau ni ndirerirwo atiriri Mugikuyu ri athuranaga na giti gia president now igitumige kwirwo mebanga bangeri Mugikuyu niki gikamumagaria irebe-ini uguo atwira aikonaga koena presidential candidate na to gukorwo uroneka ni akuhota aki thank you muno wa mbere nyambe njuge atiriri voting pattern ya Mugikuyu ri Mugikuyu ni a driver go muno ni needs ciake tuga politics is all about interest na Mugikuyu ni mu biashara Mugikuyu githie guku gikomba marigiti kila mahali ku ni ukumakora muno they are all over magika biashara na Mugikuyu handu hothe ara affectwo ni system ni kuririkana hindi no ndiukane ndi agency protest hindi ria thigari maregire kwambia gu protect biashara makiuga ni tugu protect na magithana kena miti ya macembe na ni magutie mundu arangire guthie guthukia biashara ku koguo ri Mugikuyu ri no eke anything and everything ku rescue territory yake na territory yake ni biashara no kuria raisi Mugikuyu akienda kuingata ri ni umagira na nditi ukira kiingiria gukira kiingiria thaici the current administration maundu maria mekuo ihura ona tutige guthie kuraihu ntantu ambe tucoke ha basic handu thi handu harahutia mundu othe wi ha tuke kindu ta taxation ini nyabu ino ya house levy ono gikara uguo wana rais na mind yako na wirwo ni concept ya gukreatira youth employment isia kirika nigutiga megutiga wira then number 2 wiuria atiriri tari kuria gwitu karauri wakitwo nyumba icio almost 3000 units nyingi muno nukiuria kiria ndireyuria ri na ni matwe university na ni ndira comparative research student ndirathi ku research brought hau mulimo next rauma atia nyumba iyo radio 3 million no brought radio ngiri 500 koguo rera mundu wa gicagi kuria athiaga ikare haria gacumbiri ngorofa ya 10 to cithiete nginya 10 handu hakugura 50 by 100 hau ngiri 500 wake kanyumba ka ngiri 300 emeri na uige tuguku twaku hau what is the reasoning haya tuke ngire concept yo ngure ha concept na gucokia kiuria giki niki gigatuma Mugikuyu umire thaici payslip mundu wothe mwandike iraigirwo 1.5% mwandikani tondu rinjui wakiri wina secretary gwaku wina clerk wina ki ni uraigirwo another 1.5% na mbeca icio ti nini cia guthi kuri house levy ati na riu ringi ndirastrago kuri ha mortgage ya nyumba yakwa mwandunyira biaki ucoke mwathi mwaka gwa thirikari tugaci convert it from a public land to a private land ndaheana maundu basic kaundu very basic uri hau wakirire so how many are we exactly if you return a pay slip what is the percentage good kiuria kiu nikira address it handu na kuratuika atiriri around 5 million Kenyans have a pay slip 5 million Kenyans na tukiuga pay slip play turamaanisha ginya very small law firms eto dunia no ngirehagira muiritu wakwa wakiri wakwa Kenya private sector runs even private na thirikari 1.5 githe ndirakirihwo ni mundu wothe ni kila mundu wothe employed koguo ri ni waruta hari ni okoro ndina ruti awira 10 law firm ine ri 1.5 10 mbeca icio ni nyingi na macoke acio mwena wao ni matinio mbeca icio cia thiku watunya muiritu wakwa secretary wakwa ciake he nyumba uramune ucoke uthio wake nyumba na guku macagi-ini bahati ati ngorofa ya 10 nuroka guikara nginya gutire siwa line maundu macio
nima mataga gwa kinya hindi ya ruhuo rwa siasa. Do those things matter? Riu maundu macio andu nima reasonaga gwa kinya hindi ya siasa. Riu reke join maundu macio meri tondu kiuria kiuma niki gigatuma andu maumire. Thaa ici ri mundu wothe ena bitterness ati payslip yake ni atakitwo. That is number 1. Koguo ri ona uria uturaga ta riu Nairobi ri is 2.5 million registered voters. Kithurano kiu kirahitukire ri 1 million mateumirire. 1 million mateumirire kumirire 1.5 million ino imwe meku. Nema wira ni ndigitiga wira wakwa thie ngaikie kura no riu ni akorwo wira ucio ariri ni agirwo 1.5 oria ingikatia ndicicoki erwo riu no uthire wikete weherie akauga riu gokira tene na nikio ndirauga atiri ukuria rais makingata mekumira ukira magikira na nikio agindira appeal. This is civic education abiria wega muno aihura na kuria no ukwira andu aitu uma ni university no ya Kimuri ati uma na kihoto ona no uge nduri na interest na politics no cigukugira gwaku nyumba. Urata kuga siasa no iko affectaga nawe jirembo kanenge siasa cigukugira gwaku nyumba we maitu tari mwandike urauga nie ndire mwandike nie ndigathie guikania kura mwana waku ni mwandike na cukari ucio arakurehe urarengerwo mitaini. Koguo nitumire ithuothe 2027 na thaici twitikire ku register including Gen Z. Kigetha tuone kule tukura. Asante sana ucio tagwo honorable speaker wa Cira Waiganjo kuma kuri no baria wa Mwagera Keru Wambui nawe ugitiriha turiga atiriri 8.4 na nikito kauga atiriri okay what is the alternative adwa nemeko agree adwa mena kioneki adwa track record ni ao niriku riria wahetwo gite thirikari niri tari we no nginyo karorwo adwa kure Nyandarua mauge riria Keru ari MCA ekirio tondu kwira andu marauga atiriri gukina marakara no riria wari ho ni atia wekire tondu kwira andu marenda kuthikania kwina mahitia maingi muno no riria wari gite-ini nawe ri waku atia maundu macio mothe ni makarorwo na nikio I like his argument ria ugiri atiriri na nginya Waiganjo ni acokera mundu arorwo uria atari na ni ndacoka ndauga atiriri we wigiti-ini ri kana wana korwo wigiti-ini ri ni wega urorwo no uria wikite kana uria wekire atia uria wekire as against uria utari watwika uria utari watwika ri ucio no akihoe na kwiranira ri no gatagatika andu aria marugamite ite cia hara iguru ri most of them mana twika whatever positions mana hold ri no tuhote kumathimana cio no nyende kuga atiriri ni tondu wa manifesto twenda gutiria ngitiri hari mutongoria wothe agithurwo ri athuragwo na manifesto na athuragwo na kwiranira manifesto iria ya thirikari iria twinayo ya UDA ya William Ruto na ndarora ndirona tari oye gucoka ri ni tondu uria mebangite kana uria twibangite as against andu aya ngindira marora ngona matirira mubango mwega tariu Waiganjo hari kaundu auga na no nyende kaundu kau twiyurie tukiuma hau na tukiinuka mutongoria ni eranira ni ageka housing thini wa manifesto na under that manifesto kiraniro ri athurwo agi implement atia oka kuri raia I introduce a levy yathirukio Kenya ngima eko public participation na yahituka kuria bunge nigetha ituike niyo ikurehe mbeca iriku ucoke wewe mutongoria utuka president we ni urenda kweheria levy no ukurugama uge atiriri levy oni ni ngamieheria nigetha njike atia. Thank you ucona kere Keru Wambui kuma kura mwena Nyandarua wakiri ukiaria kuri rika riaku ndakeke mwene gwo inuke tondu ndirirwo undu umwe wake kuhituka kigeranio kia integrity ni ndero ndiki kibiji gariki ati integrity starts with me guthirio tugitiria wa mbere juge muthuri ugaga atiriri muiba wa kujidunga hauna pole no horo cio ndirenda ukinyire mbeu njithi na iroreria riothe maratuthikiriria na andu agicigo giki gia gutu gatagati nitugerie muno na njira nene muno tugithie githurano gia 2027 tutigethece muigua tutigekire muigua tugerie muno na njira nene guthurima andu aria mauka gutuhoya ite haswa muno cia MCA na MP ona mukiroraga irengi icio igire ni ndamuthaitha muno gite kia MCA na MP murore muno na muthurime muno tondu andu aya nio muikaraga nao na andu aya nio marabatara integrity iri iguru muno nigetha matigoke kuhakirwo nyumba ici cia parliament na county assembly nigetha mahetukie
taxes na levies ta icio uraigua ikigwitwo ni mheshimiwa haha koguo wenda maundu mau matikahanike hindi ingi tafadhali thurima MCA waku no thurime MP waku na ndukarorekia makiria aroka nakio onakorwo agokare wiki muthurime tumana wakiri na ningi speaker wa cira wa Iganjo kuma kuria Nyandarua county ningi wakiri Ngujua Mathenge na ningi Kieru Wambui na kere MCA ndio wakanira ndaka giteka ga senator ndirenda utuka senator wega kugwetere urambĩrie gĩtĩ gĩa senator kana ndurenda ni ndi guku ni ndi reke ndutire muingi wa Ngai wĩra nani ngarugama o kuria na ni vice chancellor ndio inakiendaga mugambo wake no munena nene tondu vice chancellor angikigwetera arutwo amwe wena urenda gĩtĩ kĩa MP kuria gwitũ Njororoko okay ndio mwega acho no tumbana utuko tunaye hwaine kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuko Jakubu 1 Jakubu 1 iruga rekei gukiriria kwanyu kurute wira wakuo nigetha mutuike andu agereru kuna na agima mutari na undu mwagete itanathi matura-ini mugikwo ugire atiriri mugunda no riri itiragirwo ngoro wakiri no igwa mugunda no riri itiragirwo ngoro no muongerere kura thie utaure uyo kwenda no muongerere kimongerere kura nigetha riri nura kwenda kuongeria ringi itura ria Kongoea rikoragwo mwena wa Nyari county-ini ya Mombatha na nikuo thoko ĩrĩa nene muno mwena wa gĩcũa-inĩ ikoragwo thengia wa rĩtwa rĩrĩ gukorwo rĩrĩ na ngumo muno onjoria aingĩ arĩa marutaga wĩra thoko-inĩ ĩyo matiũĩ rĩtwa rĩu riugaga atĩa rĩtwa Kongoea rĩaumire kũ marĩkwitwa mohoro kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩaranĩirie na amwe a onjoria kuma thoko-inĩ ĩyo ya Kongoea